Ni barabara-ini nene ya kuuma Muranga guthii Kangema kuria Mihang'o ya Ukuui irokire gutharara. Onjoria ngari cia Ukuui wa muingi a SACCO inya iria ikuaga mwena wa Kangema na Mathioya makimenereria mbathi cia SACCO ya Namu iria ikoretwo igikua mwena uyu makiuga citire na marua ma gukuira mwena uyu. Ni tukoretwo twina thina wa SACCO na mbathi ciitagwo cia Namu na twina mbathi citu iria tuhengeretwo TLB iria citucabaga ruti ino. Maugite ona mageria mao ma kwandikira ruhonge rwa NTSA na honge ingi cia wathani magitaniria mateta mao gutire ikinya rioyagwo otiga kwirirwo ati mbathi iria citari na marua ma TLB ni cikugirio gukua guku. Regional coordinator etagwo John na atwirite wira wake ni arutite na hete mbathi icio RSL cigere ciume Nairobi ciuke Murang'a cithie Mugoiri na iria ciambatite kinyagia kuria kureta gukarurumo. Riu maugite no hathara maratara na kwihita ati matigucokereria wira nginya mbathi ici cigirio gukuira guku kana cirumirire mawatho maria magathikitwo. Na ithue turaugire tukuiga mirothi gutari uhoro wa kuthinia andu aria angi tutakuhura ngari ciene na tutagwika hathara ni undu kihoto nikio turenda kiiguike. Nacio mbathi iria citari na marua ma gukuira guku ciakinya haha athii macungagiririo kuuma nacio cigacokithio athii magitariria guthinika kwao na kuhoya thirikari ingirire. Na jamu twatuika stranded tuumithio riu na tutiramenya tukurora nako tondu hatire na ngari cia guthie na Kangema kinya athii na Nairobi gutire handu mathii ni macokithio riu andu ni maramaka muno ni gukorwo gutire ngari ona imwe na nduri hindi ukikihamba nduthi ya guthii kinya Nairobi. Mugomo uyu ukite thiku nini tu thutha wa honge cia ugitiri hamwe na ruhonge rwa NTSA gutafania giikaro na arugamiriri a SACCO ciothe cia matatu kaunti-ini ya Murang'a na kwiranira ati ni megutigirira mawatho ni marumirirwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo muitiriri wa ngari.